riu ni cireketie kwihanda thaa cia mohoro gitau niguo tukorwo tugithie na mbere na gukumenyithia maundu uria makihana guku bururi-ini. Ritwa riakwa ni Kimanu wa Ngũnjiri, turi na wagaki wa Muthoni ari muthethauri na njira ya ciiko. Mutumia wa President Mama Rachel Ruto ni athingatite bata wa kugacirithia motungata ma urigitani icigo-ini iria igumagirwo ni ng'aragu na uhaguku wa ugitiri, makiria kuona atumia aingi ni makuaga makigia ciana. Akeria hindi igongona ria kuhingura thibitari wa Segera kaunti-ini ya Laikipia, Rachel Ruto ahinyiriirie gutire mutumia wagirirwo ni kurwo ni muoyo wake akigia mwana. Mutumia wa President Mama Rachel Ruto ni ahingurite thibitari wa Segera Mission kaunti-ini ya Laikipia wa kurigita atumia, ciana na arwaru gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia North na icigirira ciakio. Akiaria hindi ya igongona riri, Mama Rachel Ruto ahananitie thibitari uyu na githima kia muoyo kuonana wa momwe no kuretwo kiromboia aikari aingi. Nimesikia kwamba hii Mission Hospital pengine ni Mission Hospital ambaye hauwezi kupata nyingine karibu kilomita 72. Tumeambiwa juu ya kina mama ambao wanatembea kilometers ama miles mingi kukuja hapa. Wacha niseme kwamba Mungu ametubariki kuweza kukua na sehemu ama mahali kama hapa. Kawaida mama haitakuwa vema mama apoteze maisha yake kwa kulete maisha duniani. Hiyo sio mpango ya Mungu. Uri kilomita citanyihiire 40 kuma tauni ya Nanyuki, thibitari wa Segera Mission ucuthireirio ni makiri ma ndũrĩrĩ iria cikaraga miena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ wagi wa irio na ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie motungata ma ũrigitani. Gavana, nilikuwa na wasa na kuwazua nikisema kwamba kama tungekuwa na mission hospitals ama dispensaries katika sehemu tofauti tofauti, maana najua kwamba hilo liko katika ofisi yako, ingekuwa vizuri sana ili tuweze kushughulikia hawa kina mama haswa na hata kina baba na wazee. Wamama wetu wamepoteza maisha wakilete maisha katika dunia hii. Lakini kwa leo tunaona miujiza ya Mungu na tunajua watoto wengi watazaliwa salama na kina mama wataweza kuzaa salama. Uri kilomita citanyihiire 40 kuma tauni ya Nanyuki, thibitari wa Segera Mission ucuthireirio ni makiri ma ndũrĩrĩ iria cikaraga miena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ wagi wa irio na ũgitĩri, ũndũ ũrĩa ũthingithĩtie motungata ma ũrigitani. Najua kwamba tuko na hili janga la njaa, na mimi nashukuru Mungu kwa mipango ambayo serikali imeweza kuweka, haswa kuweza kuchimba mabwawa, maana tunajua kwamba maji ni kile ambalo tunahitaji ili tuweze kukuza vyakula vyetu. Hii janga la njaa ambalo tunaona leo hatutaliona miaka 2 ambaye iko mbele. Serikali imeweka kila kitu kuhakikisha kwamba yote yatakuwa vema. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni yukitie ritana ria kurirukia motungata ma urigitani, akiranira kwandika arigitani thiini wa thibitari uyu. Mimi sitaki kukusubua ile ishara umefanya hii ingine mimi, kwa sababu sasa hii imekuwa a hospital. Itakuwa kazi yangu kama mtumishi wa Laikipia County kuhakikisha madaktari, kwa sababu hapa si sasa mambo ya nasi na clinical officer, sasa tutaleta daktari hapa kwa hii hospitali. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wajiko. Thutha wa President William Ruto kuregana na itua ria igoti ikaru gwitikiria ngwataniro cia andu a horo mwe guku bururi-ini, riu atongoria kanitha wa TCCM kaunti-ini ya Embu ni manyitete mbaru mugambo uyu, makiuga maundu ta maya matibatie ni gwitikirio mathie na mbere guku bururi-ini. Na riu ndeto ino tukuneo ni mwandiki witu Dennis Fundi kuma kuria kaunti-ini ya Embu. Dennis, agikorwo ni urajigua tuhe ndeto ici, murugamo wa kanitha urathie na mbere atia wigimainie na maundu maya? Nwega muno Kimani wa Ngũnjiri wi studio, na ni thini wa kanitha wa TCCM thini wa itura ria Kiriari. Varani renda kwaranĩria na utongoria wa kanitha uyu, kuona kanitha no koretwo muvarirwa mbere kuregana na itua ria gotiria kwandikithia ndugu na iviko cia andu a uromo guku bururi-ini, na mbuge kanitha na vamwe na mwingi na atongoria gitati ni mareterete muno kwigua mugambo wa President William Ruto iguru rigie maundu mama, na mbuge muthenya wa igoro niguo muthenya wa ira akithunduria uceru kigana kia Women Fund maundu mona ikereka ria kairiria kigana kia Hustler Fund na twikirwa kuga maundu mama
ingetekirwa guku bururi-ini gukurwa ni mugaru na unduire na witikio na mitugo ya Akenya, na kuguo kavinda gaka no kumbitikiro ngerengeraniria na mutongoria wa kanitha wa TCCM guku bururi-ri Njaigwega no regwire goro mutongoria wa bururi urareganira mandu mau na kanitha ni murakoretwo mwivarirwa mbere kuregana namo. Undu ucio uragwa sete kala miario yake muramemukirate mwita kanitha family yetu ni Njaigwega na undu uria tukenetie makiria ni gutuika president ni aretikirire tondu ni turarigitwe ke mwena uria riri ni kwa mwena uriku tondu ndetu ino ni ndetu turavingite igaturumba nduma tukarigwa twi mwena uriku angikorwo president no kirire ndirona undu wi muthuku ri ni turarigitwe riki kiramuria no ri kuma muthenya egoro ni tukenete ni undu wa kwigwa wanake nwetikira kuungana na ithuĩ turi mwena wa makanitha kana turi aririria aria tutongoretie ni undu ndetu ino ni ndetu thuku na ninde tutangiendeka kwigwika bururi uratuika ni uravoya Ngai ndwagirwo gukorwa na vanini wina ndeto cia muthemba tocio ni uvorongi korwo ina hipu angikorwa bururi tu wetu wa Kenya no itikirwe ndeto itagiririte cia muviriga wa muthemba ucio ni ngurigwa wanake president mwenyewe ri githite uciarwa ciaritwe ni mundu murume na mundu muka tikwa erumbukire ndete rumbo ona cio marathie kumbura ndeto cia kana gutua cira cia muthemba tocio ni kwanja cio ni magirwo kurahaniwa merwe tikurumbuka rumbukire nthete rumbo atuikite kuno atuike ni kurumbuka rumbukire nthete kuno ni guciarwa aciarirwe ni mundu murume na mundu muka na angikorwo aciarirwe ni mundu murume na mundu muka acoke auge mundu murume athia akavikie mundu murume mundu muka akavikie mundu muka koguo nake wana ningiuga na njira ingi ni kuoneka ndena akiri na ni akwenda mundu ciarirwe makiria enge no ratugira kuvesenarita na gwikanitha gukurege mubarirwa mbere gutara makanitha gutara acirikana vamwe na mbeu nini iguru rigie maundu mama ni metaraeterere ko mukome mwita kanitha niguo gutigirira ritani ya president ria Kenya. Actually mavango ria ivona ni njuria makanitha monthe atongoria onthe ya kanitha vandu maruma kwambiriria riu metikire kugia na masemina makuthomithia especially youth ira twinayo kana andu aya nini twinao tondu nao nundu engi manywa vangi makigwa ndu warua makivanga ucio niguo iyo ni onjira so ni njuria makanitha metikire please kwirutira kuthomithia andu aya mone njira mamenye uma angoro ni mwana wa kabici kana wa mwiritu mamenye ati tikwa arumbukire thite rumbo ni guciarwa ciarirwe na koguo niguo athondeke muturire wake no athondeke na njira ya gutuika ni akurumirira kiugo kia Ngai kirauga na kiugo kia Ngai gitirauga mathie mageke mitu ya muthemba tocio kiugo kia Ngai kirauga no kinya akore ai mundu wituite mundu mugima ni amenye ni kwa ciarirwe no nake ni guciarwa ciarirwe koguo ni turira makanitha ni nguria andu othe atongoria othe ya makanitha metikire undu uyu of kila kona metikire kuthomithia andu niguo ndetu no at least ciana cietu itigayo kagaruka meciria baraira kinyite na nuthu ndagika ni wi muthuri ni tomberina marito maku ni temurire kumwena rimwe ta thuri amatura niguo kurunga mbembithi iguru rigi mitugo na unduire wa Afrika. Okay, thank you. Nyembetagwa Francis muthuri witagwa Kiriga na nie ni kumakamakite na gitumi kiria gitumite maka nundu wa magoti metu amaria soke gotire mweta muthuri ni mutaratara gukwambia kavinda reka kari gukurunga mbeu mbithi riu twetu ta thuri wira wetu ni kuregana na ndeto icio irarirwe iria ciatumire Sodom na Gomora kuvivwe nundu tue ciana cietu ciathie na njireo wanacio ni kuthie na mbere na gutuika ciana cia kutuma bururi wetu utuike Ngai ni akorakara nundu wa ndeto icio na atuike maundu maria matagirire koguo ni nguga thiini wa ciana cietu ni twagire kuthie tukithomithia tukirungaga mitugo ati gutie mwana wa mwiritu agire gukorwa akivikia mwiritu uyo ingi kana mwana ke akivikia mwana ke uyo ingi tuwe mutugo wetu ni mwiritu avikue ni mwanake na mwanake avikie mwiritu nwega muno ni mbisi maundu mama ni mabati kuretwo kumikana nuresire ta mwikari wa Kenya maundu mama mabati kuretwo muvesene mugambo wenyu urigitwe ria goti vakwa nimbite kwa David Jage na nie ni kuga undu uyu ni ugwati na andu aria maici bora watho itua ria goti nene kana supreme no tumike wita watho tutirenda kuigwa atongoria makinegena ni mekare nthi andu a kanitha andu a elders
na vamwana rwa siasa mathondeke watho kuma riu uria ugutigira ndeto ino ndigakinya vau irakinyete ringi rupu irira evo ithingwe tutiga watho maconstitute na kuthondeka watho uria ukugiria ndeto ino ndigatumiro ni igoti ringi nwega muno ana thengia gukura kanitha ni maragwata itemi kana ni maragwata mbaru moyario ya president muthenya wego ni maragwa nwega mutaratara uyu ukuruke kana maundu mamwe ukuru makivingirwa pio gwika ku bururi ni tugukorona marete mugiro kuma mwena wa Kiriari ni acokia Morokuwe Kimani wa Ngujiri studio. Ngatho muno Dennis Fundi ni undu wa maoni macio atongoria makanitha na tukwamba guikara haria ndeto yo itu ria igoti ikaruria gwetikiria ngwataniro cia andu a hurumwe no rithiete na mbere na kururumura maoni matiganite riu gikundi kia hujia kuma kaunti-ini ya Nyandarua makiuga ikinya riri ni mugaru na obi wa Ngai na wetu wa kanitha na ahujia ya riu ni mendekithitie bunge gucoka watho-ini uyu o ringi na kweheria gicunjio giothe kingiheana kanya hari ngwataniro ici cia andu a hurumwe na ruo ruingi tare ruoneka maundu maria maratuirwo ni igoti ni tuonete maundu macio matiriganite na unduire wa mundu kana ubi wa Ngai ni maundu turona me mugaru na maundu maria Ngai aombite na maundu maria Ngai augite tukona maundu macio ti mega tugite gutingĩhotekeka turute Ngai witu mahitia twagukuoneka ni kuruta Ngai mahitia na ti undu mwega orona hanini tutingĩtĩkĩra ni turarugama ki tukauga tukurugama na Ngai ona korwo munene witu no ne pio ta kungĩhotekeka ithuĩ ni tungiwa gũtirĩ ũndũ kungĩhotekeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ni tondu bũrũri witu ni ũrete handũ harĩa hatagĩrĩrĩire na ngĩthii ũguo ona no ninwo ta itora Sodom na Gomora na tondu wa ũndũ ũcio ri ni tũngĩhoya mũthamaki witu aingĩrĩre ũndũ ũyũ Ngai ndarĩtie mũndũ na mũndũrũme oko Ngai nenda kwa mũndũ nĩ angĩaririe no aririe mũndũrũme na mũtumia na rĩu nĩ tũkoretwo twĩ against na ũhoro ũcio mũno na niĩ kĩendera kũhoya bunge itũ tondũ nĩ hĩtũkagia mawatho ikare thĩ ĩtongoretio nĩ speaker witũ ĩtũkie mawatho na eregene na ũhoro ũcio na tuigue ni maurega thini wa tondũ nĩ matukagia mawatho nĩ tondũ tũingĩtĩkĩra bunge na tũgĩthurĩte ĩtũkagie mawatho ma andũ mahikane na arĩa angĩ mũndũrũme na mũndũrũme kana mũtumia na mũtumia. Mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi ni okereire ihiko undu mwe na ndogo cia andu a hurumwe akiuga na gutuika gatiba ya bururi ni heanite kana ni hete ya Kenya wiathi wa ihoto ngurani undu uyu nduratwarana na unduire wa Akenya. Hindi ya gikaro gya kwaririria maundu matiganite megemaine na mwana wa kahi thukuru-ini wa University ya Nairobi mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi niokireire ngwataniro na ihiko cia andu a hurumwe. Dorcas uria wariirie arutwo matanyihiire 600 augite ona gutuika gatiba ya bururi ni hete Akenya wiathi ngurani ihiko cia hurumwe tiguo mutugo na unduire wa Akenya. I beg you as a mother to be careful, my children. The decisions you make on relationships are very important. They will make you or break you. Mwenaini wake Vice Chancellor thukuru-ini uyu Professor Gitahi Kiama augite ni eguthie na mbere na kunyitanira na arutwo hari gukirira ndeto ino itari na kiguni kuri Mukenya o wothe. Boys need to feel safe too. They must have the comfort that the society is willing to address their needs. In this way, we can raise a future generation that is dependable, a generation that does not go for quick fixes, a generation that does not engage in crime, violence, and drug and alcohol abuse. Professor Kiama akinyiririe murugamo wake ni umwe akiuga gutire hindi arinyita mbaru ndeto ta ino kuria ningi oritie mbeu njithi gwithema kuingirania na maundu ta maya. We respect the freedom of that person and the rights of that person as long as it is within the legal right and in the constitution of our country
in the laws of our country. Muthenya wa ira, President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua hamwe na mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni marareganire na igeria o riothe ria kuhe kanya ndugu cia huro mwe guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Muiretu wa ukoro wa miaka 17 kuma Isibil kaunti-ini ya Kajiado ni ahonoketio ni cifu mubango-ini wa kwenda kuhikithio kia hinya ni ithe mumuciari kuri mundurume wa miaka 50. Ithe wa muiretu uyu arabangite na andu ao na makaiguithaniria kuhikithia mwari kuria arambite kuheo ciringi 100 mbere ya gucoka kana mbere ya kwamukira ng'ombe 6 ireta ruracio. Muiretu wa ukoro wa miaka 17 kuma mwena wa Ilbisil kaunti-ini ya Kajiado riu ni ahonoketio ni cifu na maafitha borithi thutha wake gwithara akienda kuhikithio kia hinya ni ithe mumuciari. Kwerikanite ati ithe wa muiretu uyu maiguithanirie na mundurume wa miaka 50 uria uri na atumia angi ati ni ekumwenderia mwari, na riria mwari amenyire uria ithe abangite mugaru na wendi wake akiurira kwa mbari ciao itura-ini ria Meto, no ithe akimugira na matanya ma kumuhikithia ona gutuika muiretu uyu ni ahotire gwithara o ringi. Nikamshow baba sitaki kuolewa kwa maana bado nataka kusoma. Sasa venye nimemwambia baba sitaki kuolewa, akaanza kuniambia ndakupea ule mzee ninamtaka. Aliponiambia hivyo, mimi nikatoroka nyumbani. No muiretu uyu ni acokire kuona mundu wa kumuteithia kugerera cifu wa Ilbisil kuria cifu manyitanire na maafitha borithi na magiikia ithe ngono, ona gutuika ithe ni akoretwo ahetwo ciringi 100 ni muthuri uyu maiguithanirie ahikie mwari na riu etagirira ng'ombe 6. Walinifuata tena huku Meto. Wakakuja kuniambia tunataka urudi nyumbani. Sasa mimi nikamwambia sitaki kurudi nyumbani kwa sababu baba ataenda kunipea mzee na mimi bado sitaki mzee. Sasa venye nimwambia hivyo wakamuita tena baba juu walikuja wawili tu, brother wangu mkubwa na mtu mwingine walikuwa na yeye. Sasa vile nimwambia hivyo wakamuita tena baba kumpigia simu. Vile wameingia wote kwa nyumba, mimi nikatoroka kwa nyumba. Nikaenda nikakaa usiku yote kwa msituni. Vile nimekaa kazini wangu nikatafuta simu, nikampigia kazini wangu simu kwa simu mwingine wa mama mwingine, akaniambia ndakutafutia mtu wa kukutorokesha ili usipenu na baba. Muiretu uyu augite ithe mabangire kumuhikithia mari na andu ao, undu uria wari mugaru na wendi wake kuona ekire kigeranio gia KCSE mwaka muhituku na akigwatira grade ya D akiuga we arendaga guthie na mbere na guthoma. Kurari na ciuria cia kana muiretu uyu ni akinyite miaka 18 ta uria ithe arerite maafitha thirikari, no ninge maafitha ya marauga ni nginyagia kungikorwo na wira wa maratathi make ma guciarwo. Huyo msichana alikuwa analetwa kutoka Isinya akafikishwa hapa Kumpa. Nikasikia kwamba amefika Bisil. So wakati alipofika Bisil nilifumaniwa tu, nikatembea hapo, nikaenda nikamutrace through the phone ambayo nilikuwa naongea nayo through SMS, not calling. Aikaria mwena uyu ni mokireire giko giki makiuga airetu ao matibati guthie na mbere na kuhikithio na kugimarithio kia hinya. Nataka kueleza tu Wamasai wenzangu, tuache hiyo tabia, wacha hiyo tabia, tuizike, tusiwahi kumbuka tena kupeana mtoto kwa mzee ambayo yeye mwenyewe si uchaguzi wake. Wacha mtoto atajitafutie mzee. Gerifu na Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Muirore. Njira ya guthingatithia utheru kaunti-ini ya Kiambu, thirikari ya kaunti ino ni itanyitwo kuruguria mubango wa gutheria matura mothe kaunti-ini ino rita rimwe oro mweri, mubango uria ugukorwo ugikuruhania honge ikundi itiganite hamwe na andu kiumbe. Wanjiko na riboti ino. Nĩ ndeto ihithũrĩtio nĩ minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, ũrĩa augĩte mũbango ũyũ wa gũtheria matũra mothe kaunti-inĩ ĩno rita rĩmwe oro mweri ũtanyĩtwo kũrũgũria mũthĩ wa Jumamothi itemi-inĩ rĩa gũthingatithia ũtheru kaunti-inĩ ĩno. Rĩra itua na watho kana
mwerekera wa gavana witu Dr. Kimani Wamatangi uria lenda o mweri tugakoragwo na gutheria kwa matura maitu niguo turawita county clean up day iria rikoragwo kuo o mweri nigetha andu wa mbere andu mamenye utheru niki na makorwo makimenya bata wa utheru. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũkuruhania honge itiganĩte onjoria mathukuru ikundi oro ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe. Kuko nĩ twĩtĩte mathukuru, nĩ twĩtĩte andũ ahũri a biacara, nĩcio shop owners na industries othe makaimĩra kũrĩa mũndũ arĩ ambĩrĩrie na hake, ambĩrĩrie gũthambia na hake kana kũhata na hake nigetha tugerie kũhe riri kaunti yothe. Kuria augĩte mũbango ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari kaunti-inĩ ĩno maũndũ-inĩ matiganĩte arĩ hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra thengia wa gũtheria matũra. Mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrarakwo nĩ gĩko matũra-inĩ ũgĩtũgĩria ũndũ ũyũ ĩndĩ makĩũria kaunti ĩno gũthondeka iganda iria igarũraga gĩko na gũgĩtua indo ingĩ cia bata. No suggest bins ciĩkĩrwo at some point na intervals nigetha mũndũ akonaga handũ ha kũdump takataka yake. Gũthera nĩ gũtheru no nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa gũtengetwo gwa kũitwo takataka no twende makĩria ha gũte takataka ha tũkuhĩrĩrie ithuĩ andũ a ndũi tondũ nĩ ũritũ mũno mũndũ agĩthiĩ gũtwara takataka kũu kũnene. Kwĩna kĩganda gĩkũhingũrwo nĩ Kĩmende gĩa takataka magĩkĩhingũra kĩganda ta kĩu rĩ no menya ona bũrũri ona tarĩu kũndũ ta Kiambu mũthenya wa gũtheria rĩ no gũkorwo mũthenya ũmwe wa gũtheria takataka icio ciekĩrwo igatwarwo kũndũ kũrĩkũ na gwakorwo kwandĩkĩte andũ aingĩ mũno kũu. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Mwanake mwe wa ũkũrũ wa mĩaka 29 kuma itũra-inĩ rĩa Gatĩ Igũrũ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ahoete andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria akorwo agĩcenjia higo ciake iria ikoretwo na thĩna ũrĩa mwagagĩtie na njĩra nene. Reke twamũkĩre riboti ĩno. Higo nĩ kĩĩga gĩa bata thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Kuona nĩyo ĩthambagia thakame na gũcũngĩrĩria mũndũ gũthuguma na kũigua mwĩrĩ ũtarĩ na mĩnoga. Ĩndĩ gwa kahinda ka mĩaka 9 rĩu, Kennedy Mũtũro Karanja wa mĩaka 29 kuma itũra rĩa Gatĩ Igũrũ gĩcigo mbunge gĩa Gatanga ndarĩ athuguma ona hanini, kuona higo ciake nĩ ciakuire cierĩ kumana na mũrimũ wa kũhaicia thakame ũrĩa Ken atamenyaga nĩ arĩ naguo o nginya rĩrĩa wamũthũkangĩirie higo. Na ndarwarire nĩ ũndũ wa high blood pressure nĩyo gũteng'era gwa thakame na ngoretwo ngĩthiĩ dialysis o kiumia maita merĩ o mũthenya wa gatatũ na mũthenya wa njuma. Nĩ ngoretwo ngĩthĩnĩka mũno na ngagiĩka mũno nĩ ũndũ ngoretwo ngĩhatĩrĩrio nĩ macini ya dialysis na nĩ hakinyĩte handũ ndagĩtarĩ akanjĩra nĩ bataire gwĩkwo kidney transplant. Kevin Muigai nĩ mũrata wa Ken na nĩ atarĩirio ũrĩa makoretwo magĩtabania nginya walk ya gũthiĩ magũrũ magĩetha mbeca na gwĩka harambĩ citanyihĩire 6 ĩndĩ mbeca iria monaga cithiragĩra ũrigiti-inĩ wa gũthambio thakame. Rĩu kwĩ mũthenya twĩrĩga kuma handũ hetagwo Ndonyo ya Cege tũgathiĩ nginya haha Gĩkĩngĩ tukĩrũgamagia ngari tukĩheaga andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie na rĩ tũkĩone mbeca Ken atuĩke wa gũthondekwo. Na nyamarĩte mũno tondũ tũkĩarangagia nake mũno akanjĩra mwĩrĩ rĩmwe nĩ mũtindĩkaga mũno nĩ indo nyita rĩu twambatĩte nake ũguo na haha Broti nĩ akũrĩa gatunda na gĩkondaga gĩbatiĩ kũrĩa nyingĩ ona wathi dialysis akarutwo koguo ona gĩko itimũteithagia. Ken nĩ ahoete andũ a wendi mwega kũmũteithia nĩguo athare muoyo wake kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ ya 0722 997318 kana paybill number 247247 account number nĩ 616363. Na nĩ ndĩrutĩire kũmũhe higo yakwa ĩmwe nĩ kuona mathĩna marĩa ageragĩra naruo especially imĩte dialysis nĩ akorwo ahinyĩrĩkĩte mũno. Maũndũ maya mothe marabatara ũrigitani. Nĩ ndĩrakaĩra andũ a wendi mwega manyitĩrĩre nĩgetha ahote gwĩkĩrwo higo ĩngĩ mathare mũtũrĩre wakwa tondũ ngoretwo ngĩrĩra kũrĩ andũ a wendi mwega. Kennedy Mũtũro Karanja
ndarĩ ahota gũthiĩ kahinda kanini gwa kahinda ka mĩaka 9 rĩu kumana na thĩna wa mũrimũ wa higo, no thĩna ũyũ no ũkinye mũthia na mũtũrĩre wake ũcokererie tondũ mũrũ wa nyina nĩ aharĩirie kũmũhe higo yake, no nĩ marahoya andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmanyitĩrĩra na ciringi mirioni 2 nĩgetha mũtũrĩre wa Ken ũcokererie. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Kumĩra andũ a wendi mwega arĩa mangĩ mũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ tondũ ciringi mirioni 2 to ciringi 2 na nĩ mũrigo ũrakĩonekana nĩ mũrigo mũnene ningĩ gũgĩthara muoyo wake nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro marĩa tũgũkũharĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ndurumeni matũra-inĩ nginya rĩu twarĩkĩrĩria mohoro gĩtau na tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ona kũrĩ arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ riboti ici na njĩra ĩgwete ona andĩki aitũ a mohoro kuma matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti citiganĩte tũkauga nĩ ngatho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthethaũri na njĩra ya ciĩko gĩa na mĩaraho mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ